Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari a gũkũ matigĩtwo mena hathara nene nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana. Aikari aya maigĩte maĩ marahĩte nginyagia nyũmba-inĩ ciao na marathiĩ na mbere na kuongerereka kuona mbura ndĩrĩ ĩrahũahũa. Tumehofia hapa sababu hii manyumba nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na kuku, hata kuku ingia kwa maji na sasa hata sina uwezo. Aikari aya nĩ maigĩte rĩu maraikara na aho makiuga maya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Upande ya Ngoingwa upande ya chini kumeanza ugonjwa wa kolera. Na sasa wanagojeka wako kwa hospitali. Sasa tunahofia hata hapa Mangu Investment tutakuja kushikwa na hiyo ugonjwa. Mimi ni mfanyikazi wa hii nyumba lakini kazi imekuwa ngumu kupata juu hii maji ukikuja asubuhi hakuna kazi, mdosi analia. Tunaomba kama serikali inatusikie kuje tusaidie kwa hii maji, kama inaweza kuja ichimbe mtaro iende ama tusaidie kwa njia nyingine. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra na gũthondeka mĩtaro ya kũnina maĩ ma gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.